Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru John Newman. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma marũa ma mbere ma Johana 4:7-10. Endwa akwa, rekei twendanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ tondũ wendo nĩ wa Ngai. Na mũndũ ũrĩa wendanaga nĩ mwana wa Ngai na nĩoĩ Ngai. Mũndũ ũrĩa ũtendanaga ndoĩ Ngai nĩ amu Ngai nĩ wendo. Ngai nĩ atuonirie wendo wake nĩ ũndũ nĩ atũmire mũrũ wake wa mũmwe gũkũ thĩ nĩgetha tũtũre muoyo. Wendo ũhana ta ũũ: ithuĩ ti ithuĩ twendire Ngai, no we nĩwe watwendire, agĩgĩtũma mũrũwe oke nĩgetha atuĩke igongona rĩa mehia maitũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Ndũrĩrĩ ciothe nĩ igagũturĩria maru, we Mwathani. Ndũrĩrĩ ciothe nĩ igagũturĩria maru, we Mwathani. Ngai onereria mũthamaki ũrĩa arĩtuithanagia ciira na kĩhoto, na ũmũrute gũtuĩka mũthingu tawe. Arotuithanagia andũ aku na kĩhoto, na athage arĩa athĩni na ũthingu. Icokia. Ndũrĩrĩ ciothe nĩ igagũturĩria maru, we Mwathani. Bũrũri ũrogĩa na ũthii wa na mbere na ũroiyũra ũthingu. Mũthamaki arogitagĩra ihoto cia arĩa athĩni, aroteithagia arĩa mabataire, na ahehenjage arĩa mamahinyagĩrĩria. Icokia. Ndũrĩrĩ ciothe nĩ igagũturĩria maru, we Mwathani. Ũthingu ũrotherema matukũ-inĩ make, naguo thayũ ũrogĩa nginyagia hĩndĩ ĩrĩa mweri ũgakorwo ũtarĩ ho. Ũthamaki wake ũrorutia iria-inĩ rĩmwe o nginya rĩrĩa rĩngĩ, ũrorutia rũĩ-inĩ rwa Farati nginya o gĩturi gĩa thĩ. Icokia. Ndũrĩrĩ ciothe nĩ igagũturĩria maru, we Mwathani. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mwathani nĩ andũmĩte ndehe ũhoro ũrĩa mwega kũrĩ andũ arĩa athĩni, na ngohorithia arĩa mohetwo. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 6:34 nginya 44. Rĩrĩa Yesu onire ũrĩa andũ acio maingĩhĩte, akĩmaiguĩra tha tondũ mahanaga ta ng'ondu itarĩ na mũrĩithi. Agĩkĩambĩrĩria kũmaruta maũndũ maingĩ. Nakuo gwatua gũtuka, arutwo ake magĩũka harĩ we makĩmwĩra atĩrĩ, gũkũ nĩ werũ-inĩ, na rĩu gũkirie gũtuka. Ĩra andũ mathiĩ nĩguo makinye mĩgũnda-inĩ o na icagi-inĩ, nĩguo makagũre kĩndũ mangĩrĩa. Nake Yesu akĩmacokeria atĩrĩ, mahei kĩndũ gĩa kũrĩa arĩ inyuĩ. Nao makĩmũũria atĩrĩ, tũthiĩ tũkagũre mĩgate ya dinari 200 tũmahe marĩe. Nake Yesu akĩmooria atĩrĩ, mũrĩ na mĩgate ĩigana? Ta thiĩi mũrore. Nao marora makĩmwĩra atĩrĩ, nĩ mĩgate 5 na thamaki 2. Nake Yesu agĩathana atĩ andũ othe maikare thĩ ikundi kũu nyeki-inĩ. Magĩgĩikara thĩ ikundi, imwe cia andũ 100 na ingĩ cia 50. Nake akĩoya mĩgate ĩyo 5 na thamaki icio 2, akĩrora igũrũ, agĩcirathima. Agĩcoka akĩenyũranga mĩgate, akĩnengera arutwo mahe andũ, ona thamaki nacio akĩmagayania othe. Nao othe makĩrĩa, makĩhũna.
nao arutwo magicoka makiũngania cienyũ cia mĩgate ona cia thamaki iria ciatigarĩte, ikĩiyũra ikabũ 12. Andũ arĩa mahũnirio marĩ arũme 5,000. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Kiugo gĩatwĩra atĩ twendane tondũ wendo nĩ wa Ngai, na makĩria tondũ Ngai nĩakinyũkirie ikinya rĩa gũtuonia na gũtũthomithia ũrĩa wendo ũhana, agĩkĩruta mũrũwe ambwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ. Harĩ wendo nĩ harĩ kũiguanĩra tha, kuohanĩra, gũkiranĩrĩria, gũteithania na kwĩrutĩra gũteithia andũ arĩa angĩ ũtekũrongoreria irĩhi kana ngumo. Kwoguo kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo gĩtũmĩre gũtambia na kuonania wendo. Kĩu nĩkĩo Ngai arathimaga, gĩkaigana na gĩgatigara. Tiga gweterera atĩ o rĩrĩa ũkaiyũria ikũmbĩ nĩguo ũkambia kũheana. Reke ona akorwo nĩ mboco ĩyo ĩmwe ya gwathĩ, twenyũranage na wendo. Ngai witũ ndanyihanyihĩirwo, nĩ mũrathimi na nĩ mũtana. Nĩtũgĩtũkie Ngai na ũtana, tũtũkie Ngai na gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ, tũtũkie Ngai na wĩrutĩri. Ũcio akĩrĩ guo wendo. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kando rurumo kiesheko.